Nani ukira uyu haya tusinaga shibewira ati Ngai mutoi Ngai witu muti muima Ngai mutoi uria tarie nyimbo cia Ngai witu ni igongona riri muoyo wahota atia kumuinira twi ngombo. Hindi iria Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu, hindi iria marĩohe mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ oi muti muima, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Good. Yes. Tuguthiĩ tena producer Dieka. Hebu songa nyuma kidogo. Tukumagarĩte. Producer ndinamenya nĩkĩ. Good. How are you doing? Me am good. Blessed of the Lord. Yes. Nĩgũra nginya namba kũingĩra na karwĩmbo. Ni nyĩmbo nĩ rwĩmbo rwa tukana rũigĩtaga ngoma. Nĩ rweheragia ngoma cingĩkorwo ciĩkĩrĩa. Ndiũĩ mũthamaki ũrĩkũ ngoma ciake cingĩo nĩ Saũlũ. Cingĩokĩrire rĩ. Aini no karwĩmbo rĩ. Ciahũragĩra. Mũini wa nyĩmbo ici etagwo Daudi. Nĩwe woririo nĩ kĩwĩ nakĩo. Kiuga no ngita. No ngita. Gũthoka. Bas. Ndingithia cigana ona ngoma ciumagare. Na nĩkĩo igua ũkĩũrio nĩ kĩwĩ nakĩo ngoro-inĩ. Ngai akĩhũthĩre. Na ithuĩ tũkagũkũria nĩ kĩwĩ nakĩo. Okay. Wow. Nĩ kĩwĩ nakĩo. Kĩu Ngai angĩhũthĩra. Rĩu no menya no wage mbeca ũgĩe na wĩtĩkio. Yani noguo no rĩu rĩ nĩ ũkorwo na 200,000 na wĩna wĩtĩkio. Na nĩ ũraciũthia. Na no ũkotagia na mena wĩna wĩtĩkio. Niĩ njũĩ ũguo na wĩtĩkio. By the way nĩma, yeah, true. That one I agree. Ũguo rĩ kwĩtĩkia kwĩ bata. Reke kwĩkarũa na mũndũ wa Ngai. Hĩndĩ ĩmwe tene mũno rĩ. Yes. Nĩ ndekire ũguo ĩ. Ndarĩ na ciringi 300. Ona ndarĩ kamwana ndarĩ single. Na rĩu 300 rĩ. Nĩmo ndarĩ thiĩ ndute kanitha-inĩ taithi. Tondũ ndute ndĩcigĩte andũ ciĩ taithi. Na ngĩthiĩ gũciruta ndagĩire na ihinda iritũ mũno rĩa kuuga atĩrĩrĩ mwathani. Ngũciruta nĩ Sunday. Ngũciruta ngararĩre. Ndacinda ũguo ndĩ mũhuko rĩ. Gwetanwo rĩ. No faina ndathire ngĩciruta. No ngĩra Ngai atĩrĩrĩ ngwenda gwĩtĩkio ũmũthĩ. No nĩ wĩtĩkio. Ngwenda gwĩtĩkio ũmũthĩ. Atĩ no ndute taithi no ngararĩre. Niĩ ngĩruta
no ndarutire atirire ke ndute njĩtĩkie mũthĩ kana nĩgũtwara ndutĩte taithi no rĩu nĩ warĩ psychologically warĩ prepared atĩ no ũrarire no ndarire no ndamuhe jukumu yarĩ reke ndute nyone njĩtĩkie kana no ndarire ndutĩte taithi waugire tore marĩ kũmũigĩte ngeriai rĩcinĩ cianyu ndathire nyũmba ndaigaga ciburu ngĩthiĩ ngĩkĩra tũrĩmbo twĩ hau twahũragwo nĩ mũndũ ũtagwo Karũngũ wa Thang'wa country music akorwo nĩũrikana hĩndĩ ya Kameme yes Kameme country twahũragwo nĩ seneta wa Kiambu warĩ Kameme ngũririkana twahũra rĩu wega na ngĩcoka ngĩgĩkomera kũu nyũmba thinacera niĩ njĩtĩire nyone ũrĩa Ngai arĩka nyone biũ kana nĩngũrarĩra imagine nyonete ciringi 30 M-Pesa ai eni ciuma kũ ciatũmwo nĩ mũndũ ona nĩ mũnandĩ nĩwe gũtũmagĩra horera kĩndũ kĩa mbere ndaciona ũguo na wĩtĩkire nyuma naguo rĩ wĩra ciĩrĩ haki ciakwa cianjĩrĩirie atĩa mũndũ wa Ngai amba ũgethe gĩa kũrĩa ona tiga ũguo ihore Ngai watũmana Ngai atakĩreka ndani ningĩ nĩ ngũmwĩrĩ nĩ ngũmenyaga ndangĩreka ndũngĩmũgeria coke agũtiganĩrie rĩu na mbere menyete no tũmire rĩ nĩ ndathire na ngĩka shopping na hũrĩte biacara na Kalenjin rĩngĩ no nĩ wona mbeca na na gũtuĩka mũteithia ndũmĩre mbeca na hĩndĩ ĩyo ngĩga titiarĩ mbeca nini ciarĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ rĩu gataithi ndarutĩte magana matatũ koguo nĩkuo mũcara wakwa ndonete hĩndĩ ĩyo ciarĩ ciringi ithatũ ngĩrate nĩ ndathire ngĩamba ngĩka shopping yarĩ njega no ndeka ngĩmĩka rĩ hena ũndũ ũmwe ndaugire ndutire na ndakũhe kĩbarũa na ndagwĩtĩkia rĩu nĩ ndikoragwo menya nĩ watũma tata niĩ nyũkũmenya niĩ ndirĩrare bata wee nĩ wĩkire mandĩko mũigĩte ngeriai na icunjĩ cianyu na mũkĩmũgeria-inĩ gĩothe rĩu niĩ ndĩrenda ũnjĩre kana ndahĩtirie niĩ ndeka shopping kĩndũ after 1 hour njĩkĩte nginya shopping ndĩ nyũmba rĩ mũndũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩ mbeca ciuma wrong number wee no kũhora bata wĩna shopping wee nĩ ũramaka nĩ sawa nĩ wrong number no nĩ ũkũrĩa anjĩra nĩ wrong number ngĩmwĩra rĩu rĩ hatikĩ thĩna no niĩ mbeca imwe nĩ hũthĩri anjĩrire atĩrĩrĩ gĩkĩ ũguo ĩ wee renga 10,000 ngiri 20 rĩ wee ndũmĩra of course ndũgwĩkĩte shopping ya 10,000 of course kĩte yake ũta 3,000 ndũmĩra twendi ũtigwo na 10 ngiuga nĩ mamwathani rĩ ndingĩrarĩra ngĩmwĩra sare ke ngũtũmĩre harakati ni kuma harĩa mbeca cingĩrĩire rĩ na hũra thimũ rĩ hena andũ angĩ mahũrĩte gatagatĩ-inĩ ngĩcopy paste namba na ndĩmũtũmĩre rĩ ngĩcopy paste namba na ngĩmũtũmĩra ndatũma rĩ niĩ ndithire na ciathi mbeca kũrĩ ũ iyo story si yangu tũikarĩte rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ kwani ũtũmi pesa ngĩmwĩra mbeca ngĩtũmire wewe uko watũmĩra mũndũ mũru ngĩthiĩ kũrora rĩ na niĩ ndũmire wrong number ngĩtũmĩra kĩiguo mbeca icio itiarĩ cia mũndũ ũcio basi ngĩmwĩra wĩra mbeca ngũtũmire wrong number akĩnjĩra ngũhe 10,000 coka ũnjĩra maheni ngĩmũikĩria namba ya message na namba ya ndũmĩire ahũrĩra ũrĩa rĩ akĩmwĩra tigana na niĩ na mathĩna manyu manamo rĩ ngũhoete Ngai arĩrie we tigana na mbeca ciothe mũrathaka nacio mbia ciothe mwatharĩkĩra rĩu rĩ he mahĩtia ndekire niĩ we nĩ kũgeria wageririe he mahĩtia niĩ ndekire ũira hapana we wekire mandĩko maroiga ngeriai na icunjĩ cianyu cia 10 mwana ngĩhingũra mĩrango no ngĩenda kũnipubĩra atĩrĩrĩ atĩ wĩtĩkio wakwa rĩ no ũrute wĩra rĩu kĩũria nĩ kĩmwe na no nyende mandĩko macio tiga itarĩ na thĩ he thimũ ĩho ingĩerora Bible ĩrĩa ndĩnayo haha ndĩngĩhota kũruta gĩkũũ kĩrĩa ingĩenda nĩ ndĩnayo nĩgetha menye atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa watũmĩte mbeca rĩ tondũ ũmenye maugaga ngũingatĩre memenyi rĩu ũrĩa watũmĩte ngũcinda arutaga taithi ndaingatĩirwo memenyi tũtienda kuugaga nĩwe memenyi tondũ aca rĩrĩ we nĩ ũkũhetwo 10 no naho rĩ reke ngwĩre na ndũkanjĩre kamũhari karĩkũ tondũ nĩ ũnjĩra ndiũĩ tũmĩhari no nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ he handũ njũĩ hau eheragwo atĩrĩrĩ nĩwona hĩndĩ ĩrĩa Ngai arendaga gũkũrathima no etie mũndũ no ahũthĩre mũndũ kana njĩra o yothe ĩrĩa angĩhũthĩra o getha ĩyo nĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na nĩgetha ũkinyanĩrie ũrĩa wendi wake ũrĩa ekwendaga koguo no rĩa rĩ ndigũra guo kũrĩa arutĩte mbia ciake no Ngai no ende kwĩyonania atĩ hinya
andumire mbeca iria itakwenda riri kumenya kwa ciumite. No nigutikania nawe he rugano ndirakuhire muthenya ungi. Yes. Mundu wanjia thimu kiwanja-ini kia ndege ri ni abutirwo wira. Yes. Na abutirwo wira tondu gwatuikire ti kesi ya mbere. Ni kesi ya kere kunyitikana nayo. Abutwo ri tukimenyana na baba wao. Baba wa thingata. Mwamenya na baba we wahindura urategeria mwana kio nigetha kunegereria. Hau ni utumere baba wao. Baba wao akinjendia kurekia. We toko no guteithia mwana wako atura mucie wekire electrical engineering and telecommunication. Athingata arahoya thimu ndeiri. Ni na ni ri ngiguithika he murata wako ngimuhe wira. Ndathie kumuria ndaregire. Anjie mwire oke. Mwire oke. Ore we mucie araheirwo wira koguo uyu arabutirwo nigetha we mucie one wira. Ore araire thimu yaku. Uramutengeria muramenyana na ithe ore arabutwo nyondo wa kuya thimu mwamenyana na ithe ri ithe akunengera ningi muru uyu ungi nake arandikwo kundu kungi koguo Ngai no ahuthire njira yothe angenda kugera bora wendi wake ukinyanire. No mwire ati uyu ni arekire wiru ni kuheo wira no ri ungi ni arabutirwo we hatiri maheti arekirwo nyumba. Ici ni brothers we no wako umwe abutwo na we no wako uyu ungi andikwo. Exactly. Tu uguo niguo maundu mathiaga. Ate tiga uyu atangiraiyite thimu abutwo uyu nyumba ndangirondire wira. Koguo Ngai no ahuthire mundu kindu kana ndu kana njira yothe ayoka gukurathima. Njega kana njuru. Njega kana njuru. Na ndeka ngwire kumona gutigwo na nguraro. Totoro cio abutirwo ri icio kire nguraro. Ni nguraro. Icio ni nguraro atigirwo nacio. Ona no arore akenda hikura kana muru wa nyina. No akarigwo atiriri. Ndiramurakarira nikira tiyo watumire gafu. No ngwire kaundu kamwe ndirarutire na undu ucio. No ndirarutire atia? Hindi ya Ngai akuhe kamweke gucavu handu. Savu na ngoro emwe ndugetukanie ika kuringana uria wagutumire handu hau wike. Tondu no akweherie nigetha ungi wi handu one wira ucio. Tondu na hau uyu areheririo ri ko mundu atura wahoya Ngai amuhe wira. No korwo he mundu acokirio hau uratuire thete wira. No kegwira tiri. Kwaga kwihokeka kwa mwanake uyu kwa mukostire wira nigetha brother yake one wira handu hangi na nigetha position ino yake ungi uratuire nyumba hoyaga one. Koguo ndendo imagine atiriri uyu kuiya atuma andu eri mone wira. Atuma andu eri mone wira. Tondu position yake no nginya ikirwo mundu ungi na mwanyina nake ni ona wira. Ruta wira ucio hetwo na kio. Ngai ari kweheria andu eri mone wira. Haya. Rau hetwo na kiwe hokeirwo. Kiruta na kio no ruti uria kwagiriire. Ngai akira ndu uria kwagiriire egukweheria andu angi eri mone wira. No kegwira ri. No na mundu tocio utari mwihokeku thiini wa wira wake. Ati araheo wira tocio. Umenya ruta wira wako ngurumu ndege. Hindi ya waima ndege-ini kiria mwatiga ndio mehokeirwo. Na nyarehwo mbeca njega. No ona kaja mumuteja atigite ri handu haneane kwa mundu ucio nigetha acokerio ri ageteithia nako no riu mundu ucio ni mundu ina roho wa ngurwe. Ta imagine thimu ya 10,500 ika cost wira wako. Ucio ni mundu ina roho wa ngurwe. Ndio kana ni roho wa ngurwe ni uriku. Roho wa ngurwe ri ngurwe hana atiriri. Ngurwe ona ungithio mithondekere mbete ya thahabu umikire ngingo na igukoma nayo ndaka-ini. Mono ngithio thondekithie mbete ya thahabu ya milioni 500 umioherere ngingo uguo haha uguo ta German Shepherd no igukoma nayo ndoro-ini. Uguo ni mundu angi bakoma hana mundu mwandike airport araheo mucara mwega muno ari position njega muno no kanyamu ga ciringi 10,000 ri no karagia tamaa nako agakoya gakabuko tuwira yothe. Ucio ni roho wa ngurwe. Koguo naye akona kwandiko wandikitwo uhoe Ngai mundu kagio ni roho wa ngurwe. Tondu roho wa ngurwe utumaga position iyo winayo wae kuiganira. Nginya we na position ni urarehwo mbeca njega uhetwo atmosphere njega no uretukandia ku wira-ini. Lakini siku ikifika ukehera position yaku yotume andu angi mateithie. Ngwira uguo. Riu hena andu marari mucii maronire wira. Tutio wira waku ugoka atia. No he mundu uguthaka na wira wake agatuma wikore wi wira. Na no ko he mundu ngai arathagatha ndaika ino.
amweheria harĩa arĩ nĩgetha we ũgacoka woe position iyo. Oh yes. Handũ harĩa itarĩ sure nĩ ha mũtumia ta mũthuri. Wĩka atĩ kĩhunjia kĩu gĩgĩka no kĩapurae atĩ mũndũ athake na mũciĩ wake mũno no ũmenye Ngai no akweheria hau njũke kuu. Atĩ baruthi ngwe scenario arĩrĩ mũthuri rĩ ena mũtumia na maikara wega mũno agacoka rĩ o harakati-inĩ icio agacemania mũirĩtu ũngĩ akamũcogotha mũirĩtu ũyũ nake rĩ nĩ mũhunjia mũirĩtu aingĩra box na atuĩka mũtumia wa kerĩ wa mũndũ ũyũ ũkoria mũhunjia atĩrĩ mũhunjia wetĩkĩra kũingĩra mũciĩ wene nĩkĩ na wĩ mũhunjia akwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo position ũyũ mũtumia ũcio araikarĩte wa mbere nĩwe yarĩ yakwa araikarĩte position ĩtarĩ yake nĩ hĩndĩ Ngai arani position ĩrĩa yakwa. Yau ndingĩenda kwaria mũno tondũ kwaya gũkorwo wa mbere tũtiĩ rũharu rwake we nĩwe rũharu rĩu akuona mũcerere orĩrĩ oire rũharu. No igua justification ĩyo yau nĩ make sense. Ũtũrĩte ũhoete mũthuri no ũrĩa Ngai akũhe rĩ nĩ wene ũrĩa Ngai akũhe rĩ nĩ ũngĩ no nĩruo rũharu rwaku. Rĩu ũkekĩra hinya atĩrĩrĩ ũrĩa katara woete rũharu rwakwa we niĩ nĩ nokorwo nĩ ndarĩ mĩini na ndũngĩmũiguithia na akwĩra atĩrĩrĩ ona angĩhoeire ũndũ ũcio ndĩrakĩombĩte kũhoya na ngagĩa na breakthrough no ta njĩra atĩrĩrĩ no imagine ũhoye ũrahoya mũthuri ũneo ũcio na ũgati product ya mahoya ũmenye Ngai ndĩrahĩngĩcaga very controversial handũ hau nĩ haritũ very controversial nĩ haritũ mũno no ndingĩhota gũcira wewe icio wewe ndũngĩhota gũcokia no nĩ njũĩ gũkĩra Ngai aguũrĩirie mangĩhota gũtũcokeria ciũria icio ciothe no rĩu rĩ mehia rĩ tũgĩre ma certificate of course justification mũno nĩgetha mũndũ justify ũguo rĩ harĩ o gĩtũmi kĩo kĩene harĩ ũngĩ mũthuri wake athiaga na kũu ũguo acemania naye akathondeka kandiru gatarĩ ho akũringa milioni cia kũigĩrĩra tũ ũguo rĩ we okaga akanengera mũtumia wake rĩu mũtumia wake rĩ nĩwe wagaga mbeca agatwara taithi na agacoka agathiĩ kuona atumia arĩa akũrũ na ciana cia ndigwa gũcitherithia na magakinya nyũmba nene mũno ngamũria atĩrĩrĩ ta njĩra atĩ ona marĩrĩ seriously we ũthiĩ ũringe mũndũ ũyũ aturute taithi ciana cia ndigwa na kĩrĩ mũtumia akanjĩra atĩrĩrĩ nona mũthuri agĩkorwo na kandiru athiĩ kũringa handũ mũtumia athiaga fasting na kaivane agĩthiĩ fasting mũthuri okaga na milioni 2 kandiru nĩ kaivana rĩu nyũra ũcokia ngatho rĩ akamba kũruta 10%. Mũtumia nĩ amenyaga kandiru kau nĩ kamũndũ nĩoĩ akamba kũruta 10% agathiĩ akaruta na nĩ kũrĩ ciana cia ndigwa cietereire gũka gũcererwo na itirambagua mũgeni ona tiĩ mbeca kũrĩa ciumĩte ngĩmũria atĩrĩrĩ seriously mwĩka ũguo nĩkĩ akĩigua atĩrĩrĩ nuona gĩkorwo kĩrĩa ũronete biũ kĩraĩ na Ngai nĩ Ngai ũrakũrathimĩire ndagĩreka ũga moko-inĩ maitũ rĩu nĩ aritũ rĩu nĩho ngwĩra niĩ ndĩ wa ground na maũndũ maya ũraigua angĩkwĩra rĩ nĩ marĩa rĩngĩ ũyũ ũtacemanagia namo no niĩ arata akwa ground nĩ mĩthemba yothe koguo njemanagia na maũndũ maya me mothe ũguo ona mũndũ ũyũ ũkerere mũhunjia hoera wĩra wakwa ndũrathiĩ wega hoera wĩra wakwa ndũrathiĩ wega kana rĩrĩ ũhoere tondũ he bicara mbere yakwa ĩthiĩ through na ya succeed nĩ igoka gũcokia ngatho no ũngĩtuĩria biacara ĩrĩa ĩrerwo ũhoro wayo ma mũhoe ũthiĩ succeed no tugatĩ thutha wa ihoya nĩ maũndũ magĩrĩire reke barothi no niĩ ndĩ mũhunjia wa ground niĩ maũndũ nĩ mangoraga tarĩu hana nyende ũni advice in this way mũtumia wa wĩra rĩ andĩkwo kwa mũndũ mĩaka 10 no nĩ athiaga kwĩ mũhunjia wake akamwĩra atĩrĩrĩ amũhoere na mahoe nake Ngai akamũhe mũthuri wake wanyita ũyũ nĩ mũirĩtu wandĩkĩtwo mũciĩ atũraga mũhunjia mahoe na matũrĩte mahoete na nĩahingaga macoka makinya handũ gũkũ andĩkĩtwo rĩ mũthuri na mũtumia mambia thogothogo na mũtumia ũyũ ageka atĩrĩrĩ mambia thogothogo rĩ makinya handũ ma file divorce na yathi through na matigana mũthuri ara mĩaka yake ona atĩrĩrĩ
ni ndihota gucoka kiwanja ringi thingetha ki mundu ungi oyo wikete guko makiri miaka yothe ri athi na mbere koguo eka maundu macio mothe na ahikia mutumia uyu matwana nake wa wira mutumia uyu ri athika na mahoya mana hoya mutungatiri wake ekira gicunje bahasha aya athira muhunjia ni ndira tuhoe niki tondu uria tuhoire ri Ngai ni akite ni ahete muthuri basta moko ka mahoya macokeria Ngai ngatho macokeria Ngai ngatho tonye muhe muthuri finally riu makirikia kimuria riu ri gwathirete muthuri ni uhanete gigi amwira muhunjia nona kwa ndandikitwo muthuri family yo muthuri mutumia mahetanithia magifaira divorce ni githie thuru riu muthuri akiona gutinda guthii gwetha mundu ungi riu ni ndirahikire kundu kuu riu ni ndoka gicunjĩ giki nikio ndarehe gia gucokia Ngai na muhunjia nyakuhoete na ndubati gutigithukania aria mendaine ni igotira matithukanici riu muhunjia ndiga gwatiriri kana mahoya atia gukanja karigwo ni atia na tondu matwitore ku divorce igoti-ini ri iko ni muhunjia ni kumera riu ri go ahead tondu riri ndu tu orato unless ukono waratomire matigane thuru mahoya maku ndakwira atiriri ni ndi muhunjia wa ground macio maundu maria mariri macio maundu maria mangora ground na mundu wa kunjitiri ngwika atia riu hau ni haritu riu nani umenya ndi counselor wa ground ndi ma advisaga riu ata wamurire atia ucio ndingiuga mitambo-ini ndamu advice aboyo wa Marienburg wakiigua mundu waku riu wega ni atiriri ti mugikuyu koguo ndangimenya ona ndatuthikagiriria no ground ina maundu maingi ground gwira maundu maingi ground ina maundu maingi Regina David anyway goka mukiri thayo riu ri Regina David na ndihoka Dubai mwe sawa igua ku mura garamo mukihugaga wathi muinamirire the buildings yaku ni nene muno wathi mehugite Teresia guthera na ari angi kina Elsie na Jane Waiganjo na Wamuyu anyway karibuni sana twiguko na twikitengegwa na mundu wa Julia inbox twikitengela handu hetagwo Kisaju na andu agaire kaide mwire no wega twamwira kindu ati ni twigirira kindu metha iguru mukamenyaga ikoragwo igayano njithi ikoragwo igayano njithi tondu kwaya gukorwo uguthimira ucoke igwe twigane gwathira na ni turokire ha turakwira Kisaju ni twamiruguria na turamigirira metha iguru na turakwira guka Kisaju ni ndagika less than 20 kuma Gitengera tauni turakwira majirani ya marigiceirie haha ni andu mena indo ni undu wa miciria makite ungikimirora ni ukuona ti andu ahotu turakwira kuma haha thitima haha ona jirani uyu na thitima ucio na thitima ucio na thitima uyu na thitima koguo ri turari horo wa kundu kwina thitima kundu kwina mai kuma ha guthiira mine mita 300 kuma ha guthie mukane mita 200 na toro uguo tu ningi no wega kumenya ati turakwendagiria handu hena title deed na title ciothe cia tayari wabici na kundu guku twaruguririe kwina buroti 12 and as we speak rira cituka tari gutiriha twakagurikiriria na rira CEO oige tutigetie buroti cigana hayawi huwa riu ri umuthi baruthi no njugire twoka marigiriria uguo auga na twoka kwendia buroti igiri yes only two tukorwo tukihera 2 plots mansion akindi riu thina ii audio ni gitata tomegira kamera u ni ndimona thutha wega uria kuhana riu ni hindi mona riu ni kamera mwamirora wega ri riu ni ndimona thutha uria kuhana riu ringiriro ritu riu ni ringiriro ritu mwanagio imwe o imwe hari na ungi wakite na white tail haha Fatima ria na makahana na moria uria nake akambata iguru makiria uria nake thi kidogo uria nake no afura aturufu ungi na to muria thimu yaku akone atachi ukahutia na twara twiri ugazoom ukona kia turari horo wake ukerora itura na ni tuya andu ingi managura Gitengera no tita haha tita haha kuna andu managura mugame Gitengera mwanagura Gitengera no kumana mini no tita haha ithuĩ turaigua mugambo wa ngari na nduthi
Turari horo wa mita 300 kuma Rami ya kuma Gitengera guthie Namanga. He kanyamu gugutumire by the way. Karuga ati ni gwendo gathome. Na tutirakonete tukiambia kwendia guku. Ndongereire bei kidogo. Ndongereire bei. Mathomere kanyamu gutumire hau. Ndigathome. Na ikirio ni mundu o riu rucini githake rucini niguo ndumiirwo. No ngono gucio mundu atufuata. Ni mundu atufuata tondu ni ndigirwo kigitumiria njikirie. Na ndeciria na tokorwo no umwe witu njikeirie maybe. Haya. Kenyans.co.ke. Akawa news just in. Ruto orders immediate reduction of traffic officers. Rollout of smart cameras. Haya, heading iko katriri. Ruto promises construction of Kitengela, Rongai Road, and during of Isinya. Munyite. During of Isinya, Konza City Road. Yes. Koguo ugithie Mombasa Road Isinya iha mbere. Yes. Urikiragiro hau ukoimirira Konza. Nona kuria twendiria Boston. Ndikaria, nona riri. Kitengera. Rongai Road. Umenye ni ume Gitengera. Oke nginya Isinya. Wabatara Ngai. Uthi na Rongai. Ucoke na mwena wa Isinya ningi ucoke na Konza riu. Iratuo dual carriage. Okay. Kuma Gitengera uthie Konza newe ngithiete Githiria Rongai. Ugerete Namanga Road. Yes. Korwo ni turoi uguo. Korwo ni turoi. Injo ndakumena atiriri. Mundu wothe uragure broti yake biyo turendagia ri. Ndagika no gitone kwendia. Umiongere milioni. Wongere milioni. Tondu already iyo ni ya haica. Ndongai. Yes. Ni njui wanagura Gitengera. No ndwanagura ta haria tuikarite. Ni hau ndirakurire ndecibi haha na wakite ri. Ndika ni uri wanoti hena view ya kundu guothe. Ni ukuhota kuona no uhote kuona Kiserian wakite no ndatu wakite flat roof iguru. Iguru no uhote kuona Kiserian. Na arahota kuona Gitengera. Ni ahota kuona Nairobi. Ndika nona haha kuhana ni urona kundu kuraya muno. Na nyuruga ndagikira iguru. Space ya Kenya tihinge for now. Turiga for now. For now. You never know. Ninyi Kenyans. Muthamaki ni aririe na ni nyoni andu nginya memerekia makidiscuss uhoro ucio. Riu twakirwo kai kwaria muno. Tondu tutue nginya ko intercept. Kwanza nyinyi Gen Z nyinyi. Nyinyi mukiria oguo twirore maundu ma mureka online Gen Z. Mureka tu twirore oguo. Gen Z no ihene coordinates ya hatu ikate cigete hanikire ni military base ha. By the way. Inywe. Matha Mwangi ni oka. Aroria riu ni mwakiuga cia tigara igire na irari twerobu. Ni mbeca cigara. Mere. Matha ha turendia ta kuheana na ko ni turoi barabara na Gitengera ni ratuo duo carriage. Na nginde tugutumire kanyamu kau ona ke online. Ke online. Ona tareke riri. Tondu je maturorera. Matumire. Ke njikiri igana ona we. Weke wao. Wacha niweke wao. Turendia thogora munini muno wa 2.6 million. Only. Ona barabara ratuo duo carriage. Mita 300 kuma haria turi. 300 meters kuma haria turi. Hena mukawa ya munene muno wirigiirwo na miti ya ngoro. Kundu utangiciri kwi mukawa thiini. We are talking of 200 meters. Sawa sawa? Andu agai. Ona tukeragia ri. Eke nimuhe namba cia thimu. Nigetha mutamathariu agibatara information makiria no ke inbox nigetha tumutaririe. No guku ni self explanatory. Good. Mathani anyita. Turendia 2.6 million. Ohoro wigi deposit ni mbeca cigana na installment ni mbeca cigana na cash ni mbeca cigana. We oka inbox twarĩrie mũndũ gwĩtwo Matha. 0798 008 008 ni namba yakwa 0798 008 008 kana 07 20203 721 0720 203 721. Ndamaikiria andu igana ona.
nigetha kanyamu kau ndathoma haha ri matigariciani niko kiandikite kiroko very good namba yaku ni 07 20 203 721 07 721 iyo ni namba ya Mr. Maina. Yes. Koguo ngikorwo na kiurio giothe urenda kuria matha no unjurie kana urie Mr. Maina nigetha uhote gukorwo kioera. Andu a Ngai tutigetie mburoti igiri peke yake na nitakuga tuoka kuhinga kana gutiriha tondu twina witikio by the time turarikia. Ani murakiona background itu uri hana hindu yangi tororete mwena uria tukimuonia nyumba yari mwena uria yes riu mutheka riua ri kwina tumatu kidogo koguo ni gatuviva riu tumuonia mwena ungi wa thutha oh yes na tigacirathira hindu yangi tungiikara tumuonie no riu ringi tungikamuonia ri ingi riu hindu yangi tumuonie ri hindu engio andu a Ngai hena majirani na ni makite be nyumba cia hinya koguo ndiroka ati ndakurio na woka no mahoe nginya purani umere ndeithia na gapurani gakwenda na mucicio waku ye muthaka buroti ici ni 50 by 100 50 by 100 in size ciena bacon ni njikire title deeds cie wabici ciothe na tondu kuri andu marihite cash ndireciria cio transfer within 3 weeks yes okona title ciao koguo angikorwo ni uraiguithikaga ati ni urenda gwakaga mucii ka retire tagaka turakuonia ha thutha waku thutha witu kana haha uguo turakuona gituraikaraga kana ici ngei mwana ungienda mbica cia nyumba icio wega ntuguikiria ndireciria ni wega gukawaka mucii ka retire haha mai thitima bara any social amenity ne muthemiria ciothe mwendaga ma university maria megitengera international schools private schools koguo ona nginya makanitha itogiuke ha uthomage ha gitengera kiria Kingdom Seekers yes actually Faruthi ri handu haha na mundu eka nginya mucio retire ri yes one no ake mucio wa retire wauga na iko your mom kana cire kuri mathumbura go your brothers or your sisters yes no muthamirie guku tondu mbere gutire heho oh yes igure kuhorete umuthe na guku tigitha kaini koguo iko your mom kana cire mathura your brothers and your sisters uguo your uncles no ende kumweheria na kuwa koragwo umuige handu hangi hega we riu ngiko muteithĩtie na njĩra njega muno very good ungienda kunyitithania cia ici ci hamwe iyo we ukona kuota ika ukona kuota ngima na baile buroti cia ni iriganitie koguo na mundu no cia cia baile yes ungienda kuya ci cieri ni iriganitie koguo guko wina gakuota kega yes wina nja yaku nene ndio ni thiku ici andu marahanda nyeki magacoka makahanda mitundo gakora hena dragon fruit hena kamukorofia ka hashi kamwembe ka hashi ka pixie niki na pomegranate wakora ati ndiraga kindu ratua gwa ini jotire no me season ya mabetu ya mashungwa of course koguo gutire muthenya mwe wako ka itunda uriagaga le mwembe wahuka ng'ombe yoni wahuka iembere yoni yes pixie yoni dragon fruit pomegranate na bale ni idea njega we yes ni no ngutore kwa mutumia murata wako wai ngithi gwake ndiaga kindu ingetua to itikuranagĩra hamwe no nginya riu ni kwa ndiramakire tondu ndirarorire nona mu dragon fruit ungiona munyamu ucio uri ukoragwo na miigua na hari acomokagira no we Ngai ni mumbi tondu ukoragwo hana uguo ta wina thoo no gatathukagirwo handu hamwe gacomoka na gakambia guciara ni ndindo na gĩota kĩu nĩ kĩhunjio mũndũ wa Ngai kĩu nĩ kĩhunjio kĩrege nguhũra mbica nguoni ko tũrĩ na Fred Mũrĩithi kĩu nĩ kĩhunjio atĩ gatagatĩ ka mĩigua-inĩ gatathũkagĩra hau gakambia gũciara na hau nĩ haratũmire nyone atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroiga he ũndũ areka nĩ ũndũ witũ rĩ muti ucio na thĩinĩ ndũngĩmenya atĩ he kĩndũ gĩacoka gũcomokera hau ũguo nĩ taguo Ngai akĩrutagĩra mawĩra behind the scene acomoka ũkoria hani Ngai ũrarĩ ũke na ndwanjĩrĩte Kai ũrarĩ ũke finally tuge he ũndũ ũrekaga niĩ no gwĩtanga ndĩretangaga na tũna gatagatĩ ka mathĩna mothe tondũ mathĩna macio mothe ta mĩigua rĩ thutha mĩtangĩko yothe ũgeragĩra ĩyo tondũ yothe nĩ mĩigua ĩyo one day one time
Ngai nyagatũma ũcomokere gatagatĩ ka mĩigua ĩyo. Yes. Kũhana itunda rĩa dragon. Oh yes. Yes. So, andũ aya tũrĩ kahe ndũma tũmahunjĩria. Tũrĩ hunjia. One time nĩ tũrĩ hunjia. Tambai mũkuwe buloti cigĩrĩ tũrĩkĩrĩria. Tũrendia 2.6 million. Only 2.6 million only. Koguo ũrabatara tu kũhũra thimũ tũkũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũrĩhĩre. Koguo ko we interested na nĩ ũraigua na kũngĩhotekeka no ũnyitithanie icio cicierĩ wĩ wike. Ongea na sisi. Ona reke tũkĩrĩkia barothi rĩ. Reke tũmatigĩre parting shot. Yes. Buloti icio ciarĩ ciatigara rĩ. Nĩ tũkũmetĩkĩria. Rĩu tũkũmera mahũre thimũ tondũ igĩrĩ tu. Deposit rĩ. Reke tũmberere haha. Mũndũ kwenda buloti icio. Tũmetĩkĩria maige deposit ya 150,000. Yes. Agĩkũrĩkia tũrarĩkia. Akĩrĩ ũrĩa ũigua mũhĩndĩ uga nĩ gũkiria arakiria stoko. Nĩ clearance. Ĩni akĩrĩ clearance. Atĩ nĩ wametĩkĩria. Atĩ o buloti no igĩrwo deposit ya 150 ũmũthĩ. Na nĩ ũĩ andũ arĩa othe magũrĩte haha. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũraigĩrĩra deposit. Yes. Ĩthĩ wa matano. Ĩthĩ wa matano. Atĩ nĩ wametĩkĩria mũndũ kũi na nĩ mawĩna bata na andũ make. Na ndaguo nĩ tondũ rĩ barothi. No nyende andũ a magũra buloti cierĩ. Next week handũ ha gũka gũkũ rĩ. He andũ angĩrenda gũtwara. Okay. Magũcigũra no tũgoka. No macigũra. Tũkamatangathĩra riboti ya gũkũ twĩ kũndũ kũngĩ. Yes. Okay. Koguo ũmũthĩ ngwĩciria Ngai nĩagĩũka marigĩrĩrio ma mũico ma maũndũ ma mothe rĩ. Roho Ngai no agĩikũrũka. Atĩ nĩ wetĩkĩria buloti icio igĩrĩ arĩa mekũgũra maigĩrĩre deposit ya 150 ngiri 150. Yes. Na rĩkorwo he mũndũ ũraigua ũhoro ũcio ĩ na nĩ aronaga biũ gũkũ nĩ gũkũmũra ĩ. Eke na ihenya. Na ndiũ nĩkĩ roho ũyũ ũkoragwo na andũ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ gĩgĩthira rĩ. Tugĩte nĩ buloti igĩrĩ. Rĩu no moke andũ atano. Ndimenyaga roho ũcio kũrĩa umaga andũ. Wa marigĩrĩrio-inĩ. Andũ Ngai. Ithuĩ tũgũthiĩ na first come first served. Namba cia thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Very good. Rĩu rĩ tũkũrĩkĩrĩria hau na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Matha nĩ njũĩ no ũkorwo wĩ interested. Aretwo Matha ũ? Njarĩria. Aretwo Matha Mwangi all the way kuma kũrĩa USA. Matha ta njarĩria tu inbox ona okorwo ndũkũgũra njĩra tu hi. Njĩra hi inbox ona okorwo ndũkũgũra. Wacha ni deal na wewe. He mũrata wakwa kũnjĩra ũkũngĩthĩtie haha njaria kũu nĩkũ. Atĩ nĩ mwetĩkĩrio buloti icio itigarĩte igĩrĩ. Koguo ũkora cienda cicierĩ wĩ wike. No igĩrĩre matatũ. Yes. No ithuĩ nĩ rĩrĩ. Nĩ rĩndio waithia ageni. Ndagithĩka mũno. Nĩ customer mwega mũno wa mandani. Yes. Ndagithĩka mũno rĩndia. Msaleweka sana. Ũgeithĩke mũno rĩndia. Rĩu rĩ. Yes. Rĩcia tũkũrĩkĩria hau. Yes. Nĩgetha mũndũ ũraigua biũ interested na gũkũ. Please situongelesha tu saa hizi. Yes. Tubagane. God bless you so much. Ciathiĩ ndũgatua na gũkũ mande. Ũgatua na kũndũ kũngĩ. No ciagũthiĩ ũgatuona oro haha. No ciathiĩ. Riboti tukaheanagira riboti twĩ kũndũ kũngĩ. Yes. No tuheana nginya twĩ Zanzibar. Kana Iran. Arigana twona Zanzibar. Mwaka ũyũ tũtirĩ ona ciathiĩ handũ twathiĩ. Nĩ akadathiĩ we. Ũthiĩ kũndũ wathiĩ. Nĩ ndathiĩ.
Dithemba wage ukire tukiendie migunda ndugu tikothie baba baruthi ati uraduta honde tukiendie mugunda Dithemba mweri ngaitini wana kona riu ri ta matha maku tari manini riu ri nie ndari guku ngimenya nawe nguikara marindi njeterere uke ani ngiuka ngimera tuguthie nyumone kuria na ithu twendagia migunda yes no ru mwaka uyu ri tukubata twikire bidii kidogo itabidi Tiga twathiĩte na kũu ũguo rĩ nĩguo tũngĩrĩo Dubai kũrahũrwo tũtingĩramenya atĩ andũ acio maraivacuĩtwo Burj Khalifa tũtingĩramenya kũu nĩkũ tũtingĩramenya na iconic Abu Dhabi kũrĩa Sharjah na tathiĩ Sharjah Abu Dhabi na Jumeirah mwaka ũyũ rĩ tũkũra tũthiĩ Canada kana UK kana Germany nĩ twathire Dubai Mall nĩ moro ĩrĩkũ ũyũ tũtathire ũrĩa Regina atwĩtaga nĩ ciana gũkũ icagi-inĩ acio ti agicagi we ti twathire Dubai Mall nĩwe ko nyitanĩte na Burj Khalifa yes na no kũ ũkoragwo na yetagwo ndũ kũrĩa tweroragĩra makĩrĩa the aquarium yes tũcoka tũgĩthiĩ kũrĩa crocodile dolphin tũkĩhaithie Dubai Frame yes tũgĩthiĩ Ferrari World yes kũrĩa wathire kugĩra mbu yes kũu ndĩigua hakiri ta cingĩ tũgĩthiĩ Abu Dhabi tũkiuma hau tũgĩthiĩ head nĩ agĩtwarĩrĩria iria-inĩ etagwo Ngakĩ cruise dinner rĩu amatiga cruise dinner nĩ ndũ nĩ atĩ nginya Regina mwenyewe ndarĩ amĩthi na ko kũu tũkĩcoka tũkiuma hau tũgĩthiĩ kũrĩa desert safari twarĩkia tũgĩthiĩ kũrĩa twathire kũrĩa sapa na biribiri nyingĩ mũno nginya kĩmbiri mũthenya ũngĩ twethe mũkawa wake wa Afrika kũndũ mũthanga wahanaga ta wĩitĩtwo kuma burinji na irio ciĩna biribiri ciarĩ njũru mũno warũma irio rĩgaitĩka tũgĩthiĩ Dubai Frame tũimĩte kũ tũimĩte kũndũ gwĩtagwo kũu kwa mahũa gwĩtagwo Miracle Gardens yes na tũgĩũka tũkĩhe mũgũnda project itũ Miracle Gardens na kumagara nĩ kwega mũno tarĩu project itũ tũngĩamĩtire atĩa na by the way ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ no ũthiĩ ũgũre handũ mũgũnda wa ĩka 20 wambie kũhanda tũmahũa ũguo kaũndũ bane wonage twarisi marĩũkaga kũu na andũ nĩguo Kenya nĩ gwĩ kũndũ kũhana ũguo na ndiũĩ nĩ kũ nyona gũĩ posto nĩ-inĩ ngona gũta kũu ngũtũmĩraga video kau atĩ he said I was on a cruise dinner Regina had a Mall of Emirates yes a beautiful place nĩ kuarĩ lakini arega atĩ nĩ mall ya gĩcagi we Regina rĩu nake ndũngĩmũthikĩgana kũigana rĩu Gladys Maina, I'm going to buy a new one. Need to. Ndio gane kugura jeru. I'm going to buy a new one. Do. Ndinamenya niki. Cruise ship kana. Niko ndari gwatiriri. Ndio enda kugura. Gladys. Nigere sura gwenye uthi kuu? I'm going to buy a new one. Niki gwa keruri. Mudogo to senior Kiprono. Aruga, do you speak Swahili? Yeah. Yes, we do. How can we help you? Anyway, tokorekeria hau. God bless you. Have a nice time. Bye bye.